Ngai mwega wembutangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu Andereo kane urairie wega na warahoka wega. Good morning. Nie jetagwo muthoni wa kirumba. Nie na nie ketwa ke original yes. Ndoge ikarire we mwana ikaraga muno. Kuja ngona ngurikithie. Yes. Ngatheti ni ndaria ndagika imwe. Acha no waria biu. Thaithano ona reke tutaime thainya ina ndagika 26. Anjiriria magatheti macio maku turirikia nga ina 40. Ndagika imwe. Kana riu nye akajidie babysita. Joka guku babysita. Cokera ritwa nduri babysita. No yana atia brother. Riu twendana. Riu twiguana. Twire bara. Reke nguire. Kujiga ngarigwo ndiari. Oya. Na no juga tandira tuone guku gaku. Over to you Kehenjo. Thogono ipasi tutina problem thogono ipasi. Nani ejetagwo jamre kama no Kehenjo akithona thuri. From thogono ipasi. How are you? How are you? Orojikeri. Huga. Renga na gukura wakora biu. Tono karuga. Mara ikaruga. Toga tesi othe. Koyana jamzai. Sema kukumis. Ngaidi ato ya matuko. Kukumis goge kinyete goko themwe. Okira themwe. Karigo kai gatonya matange ni host. Haya. Kukumis era. Themwe nona ukinyete guku ri ona ni ungiara hukire. Hetokiri ogwo ha themwe. Ha mawimbi ogwo. Kirete ogwo. Leu na Kirete ogwo. Maundu magakorwo riu meyoni. Ndau na nie ndia kiradi. Ukonyuko yana atia. Wito twesaba. Haya. Nguikaga jikarite ogwo igwa kiongo ikaga bakr. Goria ndekinyari. Amachira. Guone. Kwa ni ukomisete. Kwa ni umisaga. Ni. Haya. Ana ora muthu urungarite mundu. Ndo twina ageni. Twina ageni. Otisha. Twina ageni. Eni. Taicio ingi. Eni. Haraga mundu wakwa. Na kwa thogono gutina problem. Ne nyumira wega muno rucine. No nakio mundu ugwitwo gatheri. Gathe no amenya akoragwo rugiri-ini. Muci wakeiro barabara-ini. Haya, bara-ini. Barabara-ini. Ni brotirie maguta tachi road. Ni hega muno. Riu heka mwembe kari hau. Ni ka miaka 30. Miaka 30 ri. Gaciarite maembe o meri. Dagote. Nani manuga, nani ndamwirete atiriri, kamwana kari. Leo sino makara. Leo sino makara. Leo okire tene muno. Auga kanya mugakari. Gatigotinda kaiguru. Akateme gatigo ndukareka. Ni ndi muci ndaigua kong. Niguta maratema. Kong. Kota komaga mundu uyu. Riu mundu eika ni ari problem. Mundu eika ndu hano riu netari hano mwanake hano gathaia. Tungigua toro. Ono komete agatha cigana. Kana gakigamba nja niru eigua. Ate waigua. Kang. Aya. Tonda me akamu gutemwo karatemo. Ndokira. Ni thaa 10. Ndaroga magakenge iguru. Ndaikia ritho. Tondu icio ndeto igikohetoka ndungiuka. Ekorwara. Goke. Ndugate. Korwara ni mucene ukuri. Kira. Kafori ngekere hau. Wamba kamuti iguru. Ingia mucene korwara ingirwa. Uraragia atia we. Ongethie ici. Wau mathuguno ire nduthie we to ne ku mari ne kionire. Wamba kamuti-ini. Ni muthuri ukoragwo kira ugu. Muti utari matunda. Mutu ndure matunda. Ekathate. Niguo hambire. Ucirete baigana. Mbere. Na niguo ambatire. Ucoke uniguo ururire. Na ni ukoragwo na kiro. Ucoke gaitika. Haya. Nyoni ta 10 icio koragwo ciakite hau. Nginya nyoni ikiona ni cia ni wa wana ci githama. Nyoni igithama. Haya. Kong no aratema. Nie ndakiharia o agitema. Ndajia guikuruka. Pole pole uguo rikurukite ithe ndiakihariria. Ndajia guikuruka. Wa hau mano gwati. Haya. O anairia kameme kwaniriria. Haya. O gathe. Ta mathikaria kameme. Anairia kwaniriria. Mwana ungi wa rugiri kuria muti ukugwa ri. Nguye komete hau. Na no niguo muti ukugwa. Na wewe unokire kugundua maundu maya. Riu nie ndahota gusmek. Gerere kumera. Tondo ndona umutu uri kungauka
kana ore atemari uguthii ukore ngui ikete area na ni innocent na ngui guthi ona gutiri undu uyu riu hena mutemi wa muti hena muti athi kameme anreirie ona ndiraigua ngimwita hena kihenjo na ngui ino na mutemi wa muti ndageria kwanirira ri ndiraigua tondu aneirie kame na munyo kongeuka ngui ndamira toka Johnny na ngui thikiririe kameme oh my ithi tigatonye mauma ku mathikiririo ni ici ndio mathikiririo kan gatonya na kengeire marathikiririo ni gathe na ngui my god ni wekiri atia lawe hakiri cioka handu ha kuhiuka haria thihoria kameme ona kaboe higa na ha ngui haha ri ingeka atia kwehiga joke unyugutere ngui ba wikaire tukoge muno ni tabava itu we hana thoguo ni kabisa oya na ni ucio ndi haha ndona tihiga njoire tondu hati wona mahiga bau ndacoka mugutho ndoya wallet very good wona wallet ni yakwa no nego cinde ru hakiri tu hamwe ni kindu gya kunyuguta ndanyita wallet ate aguo okoe ngite no honokia ngui ino nigetha mutu wagwa ndikeketa ndikakue very good na ndikwenda kuhoria kameme matikauga marithikagiriria paragwi ndanyita wallet ate aguo kithie kumenyuguta uguo nikihuro kio riu horo wa ngui ni ndingukirora guthire kamundu kauma hau kangatheti akiro kana kamundu gaka kaige kinunuho kamenyaga atia kuri uri kamundu gaka kamundu very notorious na kuria kaumire na gatiwe kuria kaumire kamundu tutangimya akoro kana ngui no ni ubangire riu we gatheti ri na muthikiria no turenda atoga ngui ni umanyire uria umebanga ngai muthikiria na ngui ri reka tuikare na muthikiriria ile tika tuikare muthikiriria iyo ni gubangwo na kuu oya ngatheti ni ndahuria ngatheti henya ya mbere mbere ihenya iraiga atia ndahuria wega muno wake mwana becha titi yaku haya wathurirwo Nairobi no ndũgacoka rĩngĩ kwenda kabisa mũrĩithi wa Kang'ara rĩ kwĩra Seneta Sakaja tino wa mwira mũrĩithi wa Kang'ara ucio nĩ ũrĩkũ ciamani wa Jubilee Kĩrĩnyaga ni aramenya nginya cia gũkũ wake mwana besta titi yaku meta wĩtheri cia igũrũ nĩ wathurirwe Nairobi no ndũgacoka rĩngĩ tondũ ndakamũthura Kĩrĩnyaga no ndakiuga ici cia Kĩrĩnyaga rĩ reke nyambe ndĩcieherere na nĩ ũcio na haha thutha ucio akona gũcenjia rĩtwa eta mũrĩithi wa Kĩenjo aikia maitho Kĩrĩnyaga aikia maitho ũguo na kwao matirĩ maraithĩria kwao gũthũkĩte otaruo ngĩthoma harĩa stroke 9 rĩ atigire madamu atwara kũrĩa kũhagĩrwo stroke 9 rĩ marauga mekũmũhagĩra na mamũteng'ũre madamu agakweheria cira igoti-inĩ wathiĩ na thutha ndagĩthiĩ na harĩa thutha ndagĩthiĩ arauga andĩkĩtwo ga deputy governor maheo mahinya nĩ katiba niĩ rĩrĩa ndarĩ deputy ndarĩ hakuhĩ kũnyua ndawa nĩũkũreka ngũrĩkĩria ngathĩti acokera ndiraigua deputy governor maheo mahinya nĩ katiba niĩ rĩrĩa ndarĩ governor deputy governor ndarĩ na mathĩna ndarĩ hakuhĩ kũnyua ndawa Nyoro kuga ndona ũkũ nĩ gũthũkire reke hiũke gatagatĩ niĩ njeke atĩa andũ nĩ maheo hinya nĩ Ngai andũ maheo hinya ta Wanjikũ oingĩra gatagatĩ twathi gatagatĩ kuna paja nini hapo toka kwenda kabisa kisirani hii Wafula wa Mũnyinyi rĩ kũingatwo biũ Ford Kenya no ramũingatire Ford Kenya gũtirĩ na wa Mũnyinyi rĩu
o hanini I raise your memory tugithoma ri imai andu ingi matiathomire uhoro uyu ri uhoro uyu mundu acoka kumenya thutha-ini ri gwe kindu gitagwo the anatomy of the mouth anatomy ri uticiga iria ciri thiini wa kanua wi magego rurimi wiki kini what have you maundu maingi no eka organ keho andu matako makoe muno tiga aria mahitukiirie uhoro wako keho getagwo uvula kau ne kariku kau kamanya umuno ne marigitari ma ENT yes ka uvula ri wira wako ukoragwo riri riria watanuka irio ri ugicimeria ri ni kahinga mwena wa maniuru nigetha irio itigacoke na iniuru ciaruruke mumero-ini nigetha ngurehe very much home jeherie kiugo kiu kimatagitao uvula ri uvula ni kirimi. Now you are home. Uvula neke? Nekirimi. Kirimi gekiri. Scientifically ri giteithagiriria mundu hari mumererio cio wa irio na kuringana na uthuthuria wikitwo ri karimi kau ri ito wirurimi na iki nekirimi. Yes, kire giko giciuhite hau thutha wa kanua. Ona mundu akirira ri mwana akira nuona agakiina ino kwanja ri no gwicia na gatithio karia akalutia nditi nuona akaina akigira nditi akigira ngia gwicia na ngia nuona agakiina hau thutha etagwo kirimi na hetu matakarutaga tuhuthika ku lubricate mumero ndugaking'are gaitagiriria mumero tumatoro uguo yes na nigateithagiriria mundu nginya kwaria na ainire kaone yako ge special nikyo me kamugambo keo kaumaga ciugo tha yes ndio riu kage korokio na gathina ri ni ukora aitha mwana ni aratondoira yarangorota tumondu tatu thiko ici modern medicine ni ukiroragwo kayo tutawa na okabega not ne wateneria. These are very special group of people kare gagole some very unskilled people ni kwari ataramu yes akurega andu kirimi na ikoro were hau uri ni uregetwo kirimi na wena mutumia ndamuthineirie kiande wi mucerere ai koe muyetu na ni warengirwo kirimi na nduri wahika we riu aciari aku me akuo kuneana namba yaku kanitha tondu rika riu tiriri actually these young people matiwe ni kurengana gukirimi rika riu niriaga tene miaka yariho na ni wathi kurengwo kirimiri you see it was not a very pleasant exercise na ciana cia henagiririo mwatwarwo nairo mwakia na sister yaku kiamatawa here we come nie na my sister twarengeirwo na ukuthiru handu bebe-ini dige they are very rogue looking fella actually aumerire mugunda kaigi kurenga kirimiri kuingi kiari hagio rubia itoe kana ni kiongereirwo ni rubia na va production ugo re amarenga dieta oke nyujuri yes gatundu they had funny names wai watu cio marenga kirimiri mari na maritwa funny kenyujuri gofe gitweku waithaji wanyathiora Elisafani muirigire na mana
Ainyo this ya tene very scary people. Yes. Na okarigwa tiriri. Nimuiyo muragithie Nairobi. No okarigwa na mutikinyete kenori. Mwamba ogitithia niki. Ukero tuingira huko oi. Tunyue mai. Yes. Mwagithie mukiga kia matawa here we come. Idare ya guthunanirwo na kuhurwo takori. Ugaikio giciko kanua gaga thamio nu amenya ari kwindi ungia control ya kanua gaku akaikiria twara na kutumaga thiugu akambia kasia no akarutu oko Reu consolation ile to no ari daga fiuri Waurairuo thota wa Fanta kana Crest oharahare hau kana Stone oharahare hau orere Lugo tie kendo kiruta riri wema hakiri ciaku ciuma guthie Nairobi wacoka wekora ina situation godora nyitanirwo ni andu eri wanyitwo migwate ukatekwa nyara na wazazi wako in a very weird setting wahamio kanua wahamio naona rĩu ũranjia kũruta thakame na acio nĩ mũndũ uma kũrengwo kĩrĩmĩ kĩu rĩ wathiĩ rĩu for the call of nature rĩ rĩu nĩguo thakame ĩyo yauma nĩwambaga kũng'athĩria irio hangĩkahona rĩu nĩwakĩheao macebecebe nogathaithwo tũmitũ rĩu ciana ciarengwo kĩrĩmĩ ibairiko ndiona wetia itumbĩ no ũrugĩrwo nĩ ũkũrugĩrwo rĩu kwanja warĩraga Kero kiria wetu enda gwathamia rĩu thabarĩ yaku ya gũthiĩ Nairobi yakinyaga hau ici ciana ciarengwo tondũ aitha nĩ manjagia gũtondoira kana ũkaigua mwana wĩ hau rĩ ena mĩaka 3 na ndarĩ araria nĩ kĩrĩmĩ he ũndũ gĩokaga gĩgakũrĩrĩra mũno gĩgakomera rũrĩmĩ rĩu hau nĩ wagĩa tũndũ twa kũhaya ndũraria wega ũkĩgana kana ariguito akamenyeka ũcio no arengirwo akaito kai kakala giga ya kakala kaigua mwana ũyũ mũnenge kĩrĩmĩ aratondoira atĩa tabubu nĩ athiĩ mũtware kwa mũirigĩre arengwo kĩu kĩrĩmĩ and for some weird reason andũ marengwo nĩ mokaga wega rĩu ũkorwo na mũndũ mũkona akĩmũrata mwĩrĩ athamie waga kanyamũ kau getagwo uvula nĩko getagwo kĩrĩmĩ ũmenye mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo akinyũkĩtie makinya ma kwanjia gwaka kamuru and those are the Kireme Chronicles.